Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Koherethu 3 kamuhari kemwe nginyaga 11. Undu o wothe wikikaga guku thi wikikaga o ihinda riria Ngai amurite. Kuri ihinda ria guciarwo na ihinda ria gukua, kuri ihinda ria kuhanda na ihinda ria kumunya, kuri ihinda ria kuraga na ihinda ria kuhonia, kuri ihinda ria gutharia na ihinda ria gwaka, kuri ihinda ria kurira na ihinda ria gutheka, kuri ihinda ria gucakaya na ihinda ria kuina, kuri ihinda ria gukomania na ihinda ritari ria gukomania, kuri ihinda ria kuhibaniria na ihinda ria kwaga kuhibaniria, kuri ihinda ria gucaria na ihinda ria gute, kuri ihinda ria gucokaniriria na ihinda ria kuhurunja, kuri ihinda ria gutaruranga na ihinda ria gutuma, kuri ihinda ria gukira na ihinda ria kwaria, kuri ihinda ria kwendana na ihinda ria kumenana, kuri ihinda ria bara na ihinda ria thayu. Muruti wa wira ni umithio uriku onaga kuma wira uria arutaga. Ni nyonete mitangiko iria Ngai ahete andu metangage nayo. Indo ciothe ni acithondekire injagiriru mahinda-ini macio. Ona ni akirite wendo wa kumenya maundu ma tene na tene. No na kuri oro uguo, mundu ndangimenya uria Ngai ekite kuma kiambiriria nginya kirikiriro. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga. Mwathani arogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga. Mwathani arogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga. O we munjiki maundu ma utugi. Na nowe kihingo giakwa kia ihiga. Ningi riangiro riakwa riakitwo iraya na iguru. Ningi nowe ngo yakwa, na nowe ndahagira hariwe. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga. We Mwathani, mundu akirikio ki tondu urubuyanagia nake. Mwana wa mundu ni ki tondu wonaga ta ebata. Mundu atarie ta kindu kia mana, matuku make no ta kiruru uria kihitukaga gigathira. Icokia. Mwathani arogathwo, o we ndumba yakwa ya ihiga. Rwimbo rwa Injili. Ithe wa Mwathani witu Yesu Kristo, theria maitho na meciria maitu, nigetha tuguukirwo ni kiria twetagirira twinyihitie. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Luka 9:18 nginya 22. Na riri muthenya umwe Yesu akihoya ari wiki handu, arutwo ni mokire hariwe, na akimoria atiri, andu moigaga nie ndiu. Nao arutwo makimucokeria makimwira atiri, amwe moigaga ati we niwe Johana Mubatithania, angi makoiga ati we niwe Elija, na wangi makoiga ati munabii umwe wari atene ni ariukite. Yesu agicoka akimoria atiri, inyuiri mugaga nie ndiu. Nake Petero akimucokeria akimwira atiri, we niwe Mesia uria wa Ngai. Nake Yesu akimakania na hinya muno, akimera matikere mundu uhoro ucio. Agicoka akimera atiri, muru wa mundu no muhaka athinio na aregwo ni athuri, athinjiri Ngai aria anene na arutani a watho. Ni akoragwo, no riri muthenya wa gatatu ni akariukio. Injili ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Twita andu nitukoragwo tukirora mahinda na mathaa, nitubangaga maundu na tukarongoreria kumarikia thutha wa ihinda rina. Nitwendaga ihinda riria twina gikeno riikarange,
na ihinda rĩrĩa rĩna kĩeha na moritũ ma mũtũrĩre rĩthirange na ihenya. Nĩ kũrĩ andũ monaga ta mũtũrĩre wao wahĩngĩcanire tondũ matiahikire kana makĩhikania mahinda marĩa andũ monaga tarĩ mo magĩrĩru. Angĩ tondũ matiakinyanĩirie kĩoneki kĩao kũringana na mũbango wao. Na maũndũ mangĩ maingĩ ma mũtũrĩre. Kiugo gĩatwĩra atĩ o ũndũ na ihinda rĩaguo kũringana na ũrĩa Ngai amũrĩte. Kwa ũguo wega nĩ gũikara mũbango-inĩ wa Ngai na maũndũ-inĩ mothe tũkamatha wendi wa Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa tũrahingia wendi wa Ngai, maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra mahinda marĩa magĩrĩire, mahinda ma Ngai. Thĩinĩ wa Injiri, ona Petero amenyete atĩ Yesu nĩwe Mesia. Yesu nĩ akanirie arutwo ake matikamũmenyithanie kũrĩ andũ ihinda-inĩ rĩu, tondũ he ũndũ wa bata mũno ũtekĩkĩte harĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega wa wendo na tha na ũhonokania wa Ngai. Ũndũ ũyũ nĩ atĩ ũhoro ũrĩa mwega ndũngĩakorirwo wĩ mũhingu hatarĩ kũhunjia maruo, mũtharaba, gũkua na kũriũka kwa Mwathani Yesu Kristo. Gũtarĩ na mũtharaba, gũtirĩ Mesia, gũtirĩ ũhoro ũrĩa mwega. Rĩrĩa ihinda rĩakinyire, arutwo nĩ mahunjirie ũhoro wa Mesia wambirwo mũtharaba-inĩ agĩkua na akĩriũka. Ũhoro ũyũ ũgĩkorwo wĩ mũthingi mũrũmu wa arĩa twĩtĩkĩtie wa wĩtĩkia witũ. O ũndũ na ihinda rĩaguo. Gĩeterere ihinda rĩa Ngai, na ũkũrĩeterera ũkĩhingagia wendi wa Ngai. Haha ti harĩa heragwo hakuoha ithaa. Nĩ tũhoe. Mwathani Yesu Kristo, nĩ njĩtĩkĩtie na ngoimbũra atĩ we nĩwe Mesia, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Oya ũtũũro wakwa, merirĩria makwa na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo, nĩgetha nduĩke waku rĩu na hĩndĩ ciothe. Nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu, Witikia Witu.